nĩ ngatho makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya tucokagia ngatho na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa favor yo ya gwĩtĩkĩrĩka tũkĩmenyaga kwĩ nyingĩ mũno nginya iraria kĩhĩndĩ ingĩenda ũkorwo wĩ hamwe nao no ũgethurĩra Kameme TV ĩkorwo ĩrĩ ceceni yaku ĩrĩa wĩnayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ta ũrĩa ndagũtarĩria rũcinĩ rwega tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndũgamano cia kĩũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona maũndũ mangĩ ma ũthii wa na mbere, na ndĩna mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo PMG wa Ruthi Independent Thinker, macio mothe nĩ make. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tuonana na mwaka mwerũ na gũgĩkorwo nĩ ndoka KAYU ka mũingĩ. Karibu sana. Twarie na andũ aitũ. Kandara kwĩrwo atĩa tondũ Kandara nĩ ũkwendete mũno na kaunti ya Murang'a? Kandara nĩ kwega gwitũ, no mbuturoiga tukiugagĩrĩria mũndũ gwitwo Arĩci wa Home. Mamugĩrĩria nĩkĩ? Arĩci wa Home kũratuĩka nĩ ũhoro wa ma na nĩ kĩhoto araheanire. He kĩhoto Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, hũrĩra nyũmba wanyumia nja nĩ ngwĩka atĩa? Ngũcamba. Mũtumia ũngĩhũrĩra nyũmba oime nja rĩ nĩ ekuga nĩ ũthumaga ũrĩrĩ. Arĩci rĩu harĩa akinyĩte andũ a Kandara rĩ nĩ ekwanĩrĩrwo nĩ ũthumaga ũrĩrĩ tondũ nĩ ahũrire Uhuru. Mau nĩmo mahĩtia marĩa manene mũno arekire tondũ no tũkire na tũkirĩrĩrie, no rĩu he kĩũndũ kĩmwe ũtangĩkirĩrĩria na andũ a Kandara matangĩkirĩrĩria. Iratha ĩmwe rũcinĩ rĩ no 6 anake nĩ marahũrĩire maranjĩra mũtongoria ithuĩ nĩ tũraigua nĩ kũrathiĩ gwĩkwo press conference no ndigwĩkwo rĩngĩ Kandara. Nĩkĩo wona mbarĩ niĩ maranjũria ũkwenda atĩa? Ndinamera kana aca, ndĩramerire mũkĩmenya nĩ kũrĩ birithi na nĩ kũrĩ thigari na nĩ kũrĩ thirikari, mwĩka ũrĩa wothe mũgwĩka atĩa? Mũgwĩka. Ndinahota mbara yatinda Kandara ũguo. Ndũrona aya magĩthiĩ gũkora arĩa mareka press conference ta maragararire wĩyathi wa arĩa wa kwĩyaria o ta ũrĩa Alice aroigaga? Nĩ very difficult emotions rĩ, marakara na kũhiũkĩrwo rĩ itirĩ constitution ka watho. Aca ingĩũkĩra haha ngũthe rũĩ rĩ ndũkuga tũikare thĩ tũcirĩre kana tũthiĩ borithi. Aca it's a different matter altogether. It shows you harĩa andũ makinyĩtwo, andũ anini na ti athuri. Aca anake anini harĩa makinyĩtwo na marakara matangĩ containĩka anymore. No ngorwo waigua kĩhutio hĩndĩ ĩngĩ, no ngorwo waigua kiugĩrĩrio hĩndĩ ĩngĩ. It has reached that now nĩ kuga andũ nĩ mathiĩ beyond. Reke tũrore atĩrĩrĩ, ndeto ĩno yothe kĩhumo kĩayo nĩkĩ kĩratũma gĩtarũ kĩa Mount Kenya na gĩtarũ ona tigana na Mount Kenya tondũ Meru ndũkũigua kwĩna mbara ona tigania na Buti nene kana ona korwo gũtirĩ Agĩkũyũ, Murang'a, Nyeri na Kiambu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũreka siasa 24/7 nĩ ha kwahitanire? Gũtihitanĩte tondũ ũguo noguo kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, na Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ ya kũnyitĩrĩrwo rĩ rĩgwatagia. Wanyita product ici nĩ iria ciareheirwo andũ na hinya nĩ Jubilee. Wanyita he mũthenya ũngĩ njĩrĩgĩte gũikara hau ngiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta arahũrwo nĩ andũ arĩa marigĩirwo in. Ararigwo andũ arĩa marigirwo in rĩ nĩo maratanduka kĩ? Thirikari. Na ithuĩ twarigirwo out rĩ nĩ ithuĩ tũragitĩra kĩ? Thirikari. Yes. Yeah. Ũngĩ invite mũici gwaku rĩ nĩkĩ gĩkũgire wambĩrĩrie kũria thani nĩ ciũrire ngũtigĩte ciringi 5 haha hatirĩ. Yeah. Wanyita. So let us twĩna history ĩtarĩ njega ya leadership na twĩna history ĩtarĩ njega ya representation. Njogu wa Nyawĩra ũngĩũka ngwĩte warie na andũ rĩ ingiuga this is Mr. Njogu wa Nyawĩra, an accomplished broadcaster, orator of might, intelligent and well thought. Tari ũhoro ũguo wa Muthoni taitoro Yusuf Muthoni. This is the worst political criminal known. No. Ngĩkiuga nĩkĩ na wĩna wĩra ũrĩkũ? Ndũĩ nĩ kũmũti introduce ndĩra mũtũ. Ndũĩ nĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ
No ndikienda to dwell na personality muno. Ti personality. Now let me tell you something else. Hiyo ndio other mistake tureka. Where aradio na Uhuru as a personality. Ekwenda kudirwo nake as a person. Nwanyita. Ndiroiga atiriri. Nĩ hĩndĩ ya kinya stage ya equate Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto. Mbere irarĩ debate ya Ruto. Corruption and everything else. No nĩ gũkinyĩte handũ rĩu rĩ arehwo revu ĩmwe nĩgetha matuĩke me hamwe. Ũyũ nĩ corruption, ũyũ nake nĩ mismanagement yake ya bũrũri. Ũyũ nĩ corruption, ũyũ nake nĩ immunity. Nĩ ambĩrĩirie gũthũkia gains cia second liberation. Do you know it was very sad? It was in passing. Mathiko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Ruthi. I was there myself. Ndarĩ kuo. Akiuga nĩ ngwenda ũmenyerere nĩ tondũ bũrũri nĩ ũcokete haria Rũthia na Matiba mambĩrĩirie gwĩka atĩa. Yeah? Oigire ũguo. That was the worst mistake. Number one, thĩinĩ wa history ya Republic of Kenya rĩ gũtirĩ mũndũ gakorwo wĩ tolerant na watho ta Uhuru Muigai wa Kenyatta. If ona Raila na Ruto mangĩtuĩka president, they will never achieve that level. Ya kwenda watho, kwenda constitution. They can't. Uhuru has tolerated in respect of the constitution and the law. Nwanyita. Ũngĩkĩmũruma atĩa mĩaka ĩyo yothe aranegania atĩa bũrũri no ũrĩ ũranyitwo nĩ ũndũ wa kwaria ũru. Nĩ ndĩmũthikĩrĩirie several stations arĩkia ũguo na akoiga atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ tũkanyitwo ona nĩ tũrahũrĩrwo tũthimũ. Ũhũragĩrwo thimũ nĩkĩ? Nĩ mũthigari. Ni ndanahũrĩrwo thimũ. Nĩ ndĩrenda ũke ũtũhe kĩ ũhoro. Ũretiga kũhũrĩrwo kawĩra wa thigari wa gũtuĩria kari ũrĩkũ? Njogu wa Nyawĩra. If you rub the government the wrong way, hĩndĩ ya Attorney General wetagwo George ũngĩatuĩkire member of parliament nĩ wahingũragĩrwo fairũ. Wahũra mũkaguo athiĩ birithi ũkahingũrĩrwo kĩ fairũ. Nwanyita. Na nĩ gwathire ũguo mũndũ wetagwo Mark Mwithaga akĩhĩtania na thirikari kabairũ gagĩka atĩa akĩgucio akĩohwo mĩeri igana 6 na no akĩcokire agĩka atĩa. Nĩ gwathiũrio ũguo warũru kanja agia thirikari no o ta ũrĩa George emenyerete rĩ kabairũ gagĩka atĩa gakĩgucio. Kagucio rĩ agĩkorwo parliament kũrĩa airport nĩ ahĩtũkĩte na $20 bill atamĩndikirĩte akĩohwo. Ona Kibaki ndahotire kũmũgirĩrĩria vice president. What am I saying? Gũtirĩ member of parliament right now ũngĩendwo nĩ thirikari age. Koguo rĩ agĩkorwo nĩ ũrarwanda thirikari rĩ kabairũ waku no kagucio anytime. Na kabairũ karĩa rĩu ũmũthĩ ndĩroiga kagucio rĩ nĩ ga CDF Kandara. Okay, CDF Kandara ikete. CDF nĩ tũthitangĩte na andũ na tũgathitanga tũgathiĩ gwĩ chairman wa board na akahinga account cia Kandara 18 months of allegations ciake. Number one, kwĩ mĩtoka kũu. Mũtoka ũgathiĩ ũgakora ũrĩhĩtwo ciringi milioni 7. No wathiĩ kwĩ dealer rĩ ũgakora nengerirwo milioni cigana? 5. Wanyita. Kũu nĩ kũrĩ maũndũ ma contract. Are you aware Njogu atĩ mũndũ ũrĩa program manager na planner wa CDF Kandara ni wa class 4? Yes. Standard 4. Andũ acio CDF nĩo maheagwo contract magacabuke. Ũmũthĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩna bata na mũndũ ũgwĩtwo, do you know Alice Wahome ndangĩrara gwake mũciĩ ũmũthĩ angĩendwo nĩ thirikari? Kwĩ ngari ĩtagwo KAM ya NGO yairwo na nĩwe ĩhũthagĩrwo Kandara. Ona ũmũthĩ nĩ ndĩmĩgungire ndakorwo rĩu no yakũiywo ndĩrekwo andũ. What are you talking about? Mũruti wa wĩra kũu akaheo akoragwo no cira nĩ mwatwarire igoti-inĩ? Yeah, we are gĩtwarĩte igoti rĩgĩtua atĩa? Igoti Alice na igoti nĩ ũndũ ũmwe. Kĩondo kĩa Alice kĩhũthũ ũguo kĩhũthagio na niĩ ndĩraria ũndũ angĩndwara igoti-inĩ ũmũthĩ na njĩtĩkĩre na ngarute wĩra tondũ twandĩkĩire kinya IPOA
twandikire kinya chief justice ugathie ugetia certificate of agency ukoiga wici no ingihire muno kandara kei tuhingithie account file igathie kwa judge igacoka ka disappear tukorera thira ciroge katia. What are we talking about? We are talking about impunity of the worst kind. Now Uhuru no muhaka riu arehwo level gwenda tucoke hau ona ni tutige kwaria kiria kiria no twahutia kajetirago atiriri ndenda riri na ni kaundu ka bata muno wakorwo wa gweta ni ati thiini waku ni urona ati hena effort ya guthukia Uhuru na ni undu ikarirwo thi ukabangwo nigetha Uhuru anunge na thuke biu thiini wa Central Kenya niguo urenda kuga niguo kuthiite na niyo mibango wanyita Uhuru arenda arehwo revo emwe na Ruto nigetha revo ya riri revo ya gucamba ni revo ya gwikata ya gucamba ni revo ya kugia giko thikiriria crypto mwina yo haha akirwo no wathukitie bururi ti Ruto no wathukitie ki bururi niki ni to ni worari kiongo koguo ri bara ya Uhuru niyo yambiririo ni Aris Muthoni wa Ome na ndinambiririo in a simple way na kiria kiratuma yambiririo ri nigetha mahitia ma Ruto makavwo no gutine mahitia ari oneka ena mukana mahitia ari akinyirio I'm sorry iyo ndi withdraw ndiroiga atiriri nigetha gicambio yake gikiata githire kwambiririo gicambio kiao kia Uhuru Muigai wa Kenyatta but jogu wa nyawira ni guku depend no racambia tutingitura nawe committee twohetwo kou ni undu wa mada rape na kuya ucoke ujira ni urahingurire kanitha tukoima njera tugoka tukahutia tugacoka it doesn't work like that. Uhuru ri erevo emwe na guthukia bururi gwire umuthi acha Uhuru tiwe mwene thirikari wambe umenye uguo. It's a very sad thing I'm saying. Thirikari ino ni a coalition. The agreement ya Uhuru na Ruto is a coalition government. It's a sharing government. All presidency was almost symbolic. No minister ya neigana. Niao. Minister ya neigana. The most lucrative. Na kuria wothe kungio na kungithukio gwathire URP. Treasury, energy, mention it. Akioya twagayana na wambe umenye ati thirikari yagayanirwo maita maya meri icio ni ciaku Uhuru ici ni ciakwa URP ikihe andu ake no Uhuru Muigai wa Kenyatta akebururi wiki we wothe so he has got the minority share in the government. Nimuka woyo tuige nawe urehe nyukwa urehe muruguo urehe ria nyukwa mishara yothe riri yago igithiaga ki mwashira kuiari burihiaga nyumba no ni ndahire ki. You see what I'm trying to say? You cannot talk about Uhuru being in charge of the government. Now Uhuru, let me tell you, Uhuru owns 25% of the government. Na kiora na kinya mugikuyu agiteta to ndangithie gikuyu-ini oe andu othe agikuyu amahe meke mawira to ni president wa buri wiki agikorwo hari undu uthukite ni uhoro wigie urimi na kadara ni marakaya mugikuyu entwari uhoro wa mugikuyu ni arakaya muno uhoro uyu urimi ministry ya urimi ina mugikuyu onake Uhuru thoni agikiciragia na ni ndiraiguire nginya ni guthondeketwo nginya KPCU ni ra rurumurirwo weru niki gigituma tukae uhoro wigie urimi na nithu tukiri na ministry yo niki kiratuma iria nikorwo ni rihitanite kahua machani jogwanya wira thirikari ndiranagwo ni minister na minister de oversightaga after quarrel with the parliament wanyita
tina bara na parliament tondu treasury igathondeka budget igathie budgetary committee ya Kimani wa Icũng'wa igacoka igathie parliament igacoka igatwarwo ministries igathie implementation anyita budget iria irehetwo central province ire ni yaki naki na igana atia no anyita mbeca iria ciacetirwo aside cia commercial agriculture mbeca iria ciacetirwo aside cia irrigation mbeca iria ciacetirwo aside cia import export yani mundu wa mbere kugwa thiini wa history ya management ya bururi akoragwo parliamentary committees yes parliamentary they don't work in fact mabururi mathina maria mothe me bururi uyu ri me thiini wa parliamentary committee andu aria othe maranaga KPCU ri umwe ni member of parliament ni uramenya kwi mbeca cia kombirwo KPCU umuthi ni andu anene muno guku itari ciariho itangigweta ciarimi yeah brokerage ri who controls the trade kahua let me tell you something I was in Dubai on a short holiday 2 weeks ago Girie one of the biggest supermarkets dakorire kindu gitagwo makorobia kilo emwe ni 300 shillings Kenya money gicoka gikora maembe ni 400 shillings gioka guku maembe matatu ni moimaga ni kilo emwe ona makorobia matatu ni ki kilo na iembe rimwe ni 7 shillings koguo urari uhoro wa 50 shillings ugacoka ugathie Dubai 400 shillings no tararuta wera no ucio uratumire andu awagiye mathire yeah atiriwo muthi ndungionire kinya he ndimwe twakinyaga ati maembe mathire bara matumbe mathire bara ni waterethania ngari magwa gutiri tire ya maembe ya matumbe wanyita ndirakuria atiriri niki gigutuma a private person akorwo ni arendia kahua gatonga umuthi na mundu wa gicagi ni gukua arakua ni ng'aragu BBI yo kandiroigire atiri toni ni ndandikire na ngiwa mukoyo ni athiirwo kindu gitagwo gwikuraga BBI gwekire atia ni mutongoria wa bururi I mean ni atongoria Central Province metikiririe guthio ugo matariho na mari ni mugikuyu ani tucokere statement yo ndoiga atiriri BBI mundu tathire mutongoria kuruta wira na mawoni BBI riria athiururukaga agirirwo ni gukorwo etitwo recall shokio gicagi yes what was in BBI that it did not affect mugikuyu niki kiu kiari thiini wa BBI kita affectaga mugikuyu devolution magavana ni maire utiri gavana o muthu ngirara gwake angedwa ni thirikari utiri mbeca na ni twero twari uhoro wake wa devolution ni twero twari uhoro wa corruption thiini wa bururi corruption ira affect mundu wa Central Province kawa gake ni affected iria yake ni affected matumbi make ni affected wakire guthie kuruta mawoni riki ku he kindu gitagwo equity and equality ciari thiini wake wa BBI Njogu wa Njoroge warega guka waria uguo niki na Kiambu maheagwo bilioni 9 na Northeastern bilioni 14 guku kwina population kwina voter registration 1.2 million kuria kwina vita kwina tu doare Kiambu kwina tu doare ta 60 dollars yeah ugacoka makaheo bilioni 9 kuria doare ni cigana 200,000 votes yeah makaheo 14 billion Njogu wa Njoroge marginalization niki giatuma mugikuyu age guthikiriria one Northeastern kuraheanwo mundu mbeca ni undu wa thina yeah marginalization niki giatuma wecirie ate marginalization affectaga Sumari di affectaga mugikuyu ni andu aigana gwitu kanda riu turaria na woguo matonaga ciringi igana muthenya warega kwandika uhoro wa equalization niki na equity warega kwandika uhoro wa sharing of resources atia Njogu wa Njoroge turarwira parliament niki parliamentary seat kana prime minister
twaga gwikira giti gia prime minister executive 22 Uhuru Herari mugikuyu agakorwo eko 6 million votes ire ni share nene muno thini wa bururi uyu ya ni kuhingura kambuni bururi ni kuhingura go kambuni na tondu riu ni twoiga tutire kundu kungi tungithie na tutingithie presidency na deputy presidency ri niki ki kugiria mugikuyu ecirie na back executive prime minister niki gikugiria mugikuyu a back 2 deputy prime ministers tugathie ku Uhuru Hera niki kirato madecirie no ni ndina batanga hayo giti gathurwo minister ati go back Ruto ni getha gatuika minister Agikene tuturwo twa minister maretha of course Ruto agituika president self ndirakwira atiriri mundu wothe uraregire kuruta information make kuri BBI number 1 ndana represent aria mamuthurite atana kia do you know how dangerous that thing was ni gira impeachre Uhuru Muigai wa Kenyatta do you know I have never seen it happen myself anywhere I haven't read it in the recent times kwira mundu atiri ureciria ni ndirathana wega kana ndirathana uru ni ona ngitwarithia wega devolution corruption ni ona tari kuhotana kana kuhotwo ndirahotwo we ni uraria wega kana ndiraria uru this was a dangerous exercise for Uhuru Muigai Kenyatta because you opened yourself to the what we call sucker punch no ikuhure politically mundu wa bururi angikiuga we moru kungithia atia na ni wa mwira uige na aratuhe that opportunity koguo kumuita dictator ka mundu utara respect human rights kana guthikiriria ni kuhitia ndimitaga atiriri refusal ko address kindu gigwitwo BBI is intellectual abortion intellectual abortion you have aborted intellectually and then you have committed intellectual I can't hakirisi yaku no wathaka nacio ti hakirisi ya Uhuru ka muingi ni hakirisi yaku urathanda kana ki tondu guthurwo parliament ri you must be above average jitikitie no agirwo no kwa mu kiasi kwaga kuruta woni wa muingi uri guthurite marake heiro chance yake ri ri time ira extendirwo gwire ura guguthie ni uramenya process ya kuhura BBI ni yambiririo ni arisi wa home araririe immediately hindi ria woiga ndithondeketwo ni undu wa undu ungi rogire ne ngari yake mubango fulani na areta Raila mercenary for hire Rega shughuli cidito nigo no nginganagia ndie kwaria personality Raila ni mercenary for hire na ahaitwo niki ni Uhuru nigetha Uhuru a extend term yake nigo na rogerera roiga ati ungigwa murathi akigweta murata wa Uhuru ri atworire na mheshimiwa Beth Mugonde mutihite muno ona kugucio ndeto-ini iyo ndironaga hagirire ona hanini ri maroiga ati Uhuru no munyinyi ongererwo ihinda na ni magwetete uguo ona ori kari o mareciria ati Ruto no ngituika president you see there is argument with both coins mundu gwitwo Beth Mugonde kazi ya Uhuru mundu gwitwo Muratheri ni long time friend na helper yani that is their right Uhuru must also be ambitious nigthi ndirakwira I fight for executive prime minister no gorira iwa ngweta ritwa no ndiroiga giti kia mugikuyu gikorwo ki in between the president and the executive prime minister to tutigwithie deputy president ri na tutigwithie deputy ri tutigithie giti kia executive prime minister no guka hau that is the issue na issue ri Uhuru is not bad by the constitution tondu kaingirari that ona tona niracia ukoima president ugacoka ugatuika ki ugatuika koguo no ngukuoti mohoro-ini makwa maria nguthoma thutha-ini ati PMG the Independent Thinker proposes that Uhuru agatuika prime minister. Why not? Let me ask you something. Why are you gorie kiuria njira mutongoria ungi wa Central Province ungi replace Uhuru ihenya rekire inene makiria no niwe ndoria na ndiracokia Jau ndagikuria na ndureka ate
ngohe maritwa maiganona he Njogu wa Njoroge yeah Mwangi wa Kĩũnjũrĩ yeah Ani wa Igũrũ yeah no ũcio ũngĩ njiguaga kĩenda ndũndirikanie na ũngĩ Mwangi wa Iria gavana yeah William Kabogo yeah ena andũ ta 10 ũguo ona niĩ ndĩho na PMG na Njuguna wa Ruthi Njuguna wa Ruthi kwanja kiu gikwenda Independent Thinker goire nimetane sagana thiri nimetane sagana thiri waiguru niete magavana bothe sagana thiri na ma MP mothe na ma MCA amerenda guthurwo giti Mwangi wa Iria ndietane sijui gwitagwo mukaa no class kana what have you eta magavana mothe ma central na ma MCA mothe ma central na ma MP mothe ma central amerenda gutuika president ya prime minister yes. Do you know we have got a leadership vacuum? Cool. Central province Uhuru umuthi angehera either way tondu ona niaroire muthenya ungi ona no aguthwo ni ngari ehere ngurie kiuria no ucio ungicoka ikinya riu ngurie kiuria kingi tondu riri ciothe gutiri irathi itathi kehingira ri nire mugikuyu ehingiire agitua cira ni mugikuyu uriku uraria no ri ungi mugikuyu uraria no ri ungiri mundu aragucia na hake yeah na uguo mararia tiguo muingi ureka ata uroiga githi ndirakwirire andu marasiumu ati Central Province na Kandara gwitu ati Wahome ndio kana Ruto iti Kandara my friend the weakest link ya Tanga is Alice Wahome mundu uria kunina Ruto ni Alice Wahome. He has the weakest person in the history of Kenya. Wacoka Wahome-inĩ rĩngĩ Eni tondu wariri you see ndoi bururi turacoka he Uhuru yeah opposition turacoka hao no uratongoria opposition ya Tanga inua mama na tinua mama izwe andu akandara ni marisa mama yeah tondu atumia andi kwa Kandara ri no muhaka mathie mageko interview mikawa Thika nigetha maheo basari Thika niki ndwiru mikawa nigetha ni token mutumia ni kuruta token nigetha heo basari maundu maria makoragwo Kandara ri mundu ndagiriwo ni kwaria riu ri na ndatiga ndikwaria magwere to riu ri Gikuyu ri ni naku Mugikuyu ni naku na riu ni uraiguo ni Mugikuyu nginya wi Mombatha Mugikuyu wi Rift Valley nginya Mugikuyu wi Murimo ni naku we Mugikuyu nie ri ndarikuo 2001 ri 2001 mundu gwitwo Moi ni okire Kibereke stadium ito tumatejagwo stadium Kandara mucia ni umiwi matejagwo ndi mefio 2001 Moigai mundu gwitwo Moi arugama oigire atiriri nyinyi wa Kikuyu hakuna mtu napenda nyinyi isipokuwa mimi msitoke tena ndani ya serikali 2001 yeah msitoke tena ndani ya serikali hedeo Uhuru mundu gwitwo Makto akirisign nominated MP Uhuru agikata agithurwo Kamotho akieherio roko government Uhuru akigirio thini wa roko ki akigerio system-ine nigetha Mugikuyu akorio na agia na foundation na agia na leadership because Moi realized there was no leadership, there was leadership vacuum yeah niki giatumire athie akagire ni tuge atiriri ta kugira Uhuru Muigai wa Kenyatta roru-ine yeah KAYU KA RURIRI ukayutongoria na akimuthondekera system hakuna mtu anapenda nyinyi isipokuwa mimi niki kiratuma Mugikuyu ecirie ono umuthi ni gucenjetie mundu wothe ekuhuthira Mugikuyu for his own personal and communal gain ngeithi cia Raila nigetha we mwenye ya survive na ruriri rwake rukiata survive koguo ni kuhuthirwo reka atia we Mugikuyu 6 million votes ndoria Mugikuyu atiriri twathi kwira Raila ri tukonake twathi kwiruto ri tukonake tugacira atia
Njigite kugira haha rigi ngiuga atiri mugiko ahiana ng'ombe na mukamo uhutetie thi. Mundu uri oroka gutukama ri nioke na breni. Mundu oroka gutukama ri nioke na thara. Mundu oroka gutukama ri nioke na cumbi wa gucuna. Riu ndirona mama makoiga ndigukorwo ni ndiratongoria mugiko ni ngurugama ni gwika atia ni kuguruka tugurukite. Na wambe umenye urathi wa mugo wa kibiru. Ajira. Ni very specific. Na mugiko wothe athikiririe ni njitagwo independent ndikuaga akiri cia mundu. Acha ndigetikira. We jogu kirikaniro kiroiga atiriri. Mundu uyu ri ni aria itunda ria ugi. Ni ahiana ta ithui. He's like one of us. He knows the truth and what is wrong and right. Hiana Ngai hakiri-ini. Akirigo Ngai uraiga uguo we. Ni Ngai waugire uguo. Ya tini. Riu ri mugikuyu athikiririe specifically. Ugo wa murathi wa kibiru urakwira atiriri ni uguka ni gutunywo bururi. Na warikia gutunywo bururi na indo cia kuri ni ugucoka orwe na wikete no cokerio. Na wacokerio ri ni ugucoka utunywo ni karuriri ki kanini. No ni ugacokerio. Na wacoka ndukoima. Na waima ri ndugacoka. This is a transition. Mundu ugwitwo Njogu. Na mugiko ni agiri goko are swa home na aria giothe. I really don't care. Acha. Mugiko aroiga atiriri. Mugo wa kibiru waima ri ndugacoka. Ndirakwira gutire ugo wa mugo wa kibiru ono mutahingite. Right now. To ni tucokeirio wathani. Na tugacokererio bururi tutwe mugikuyu. Waima ri ndugwika atia. Ni mahenya mariku tugukinyukia. Nigetha ndukoime tondu ime ndugwika atia ndugacoka. Yeah, tukikima system ine ya thirikari ri na uria uguka eguka miaka yake 10 ri na uria mekunyitana nake acoke akewe miaka 10 ri. Where are we going? What? Let us make sure tutirindi tukoima ki tondu ucio niguo urathi wa mugo wake kibiru. Tio tiro rumerire Ruto tio tume rumerire Raila coka nyumba. Thikiriria uria murathi oiga. Thikiriria uria Njuguna wa Ruthi oiga. Thikiriria uria atworia roiga. Thikiriria uria niki kiratuma acio mone executive prime minister ni njega na we ndurona. Kai mohigire gutukira. Niki kiratuma mugikuyu age guikara thi na haitire ihinda. Na ihinda ni rirarehetwo. Na ni rirehetwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na mundu gwitwo Raila. Number 1, shortcomings ciothe cia bururi uyu ki biashara ri. Ki unity ya bururi ri. Na guteithika kwa andu ri. Ikai atiriri. Thie BBI to ne acoka ringi Njogu. Muthi one item another. Nonyita. Mugi atiriri. Uhuru Muigai wa Kenyatta. Devolution turoiga atiriri. Governor ri. Ena hinya mwingi muno. Ndagiuma. Na tondu constitution ni kuri article 232 ya national values ri. Na ni kuri article 251 ri. Na ni kuri integrity ri. Ino ya kuga ndangieherio ri ni ehere. O ici ingi citwaragwo kuri aruti a wira ri ni igirirwo mutwe. Tare angi. Ehererio immunity. Iyo iratuma muici acoke. O save iria ahingire ri ahingure athii na mbere gwikatia kuiya. Niki mai maitu makandara tugituraga kuona mwangi wa iria tukiuga mbu. Sharing of national resources. Wathi atia ati oiro ni rarihwo 25%. Turukana kanengero. Yeah. Wathi atia Masai Mara igayanagwo na county government. Kwanza ya Narok County. Ni utonga wa Narok County. Yes. Wathi atia poti. Andu ni maruire ni makiheo kiria gikia. Utiri mundu ngiandikwo kutia gwaci aku. Niki giatuma mai moime ndaka-ini mahituke moke swimming pool cia Nairobi. Na hindi iyo ri article 62 ya constitution ri ni iroiga na ikaheana. That is a national resources from the resource. Yamiri mundu gwitwo Cherugui ri ni maheni aragia. Na Cherugui araregire guthikiriria Uhuru Muigai wa Kenyatta tuthikiririe. Mathiko ma mundu ugwitwo Kamaru ri. Uhuru akiuga hena right
ya mundu wothe kuheo mai shore Uhuru akiuga uhoro ucio ikarirwo thi Uhuru akeyariria akiiginwo ni minister nanyita hindio watho wa water act ri ni kwarihwo board itare ciama cia hurana na constitution cia githia county government hinya ni gukwirite horo wa sharing of resources ti well shared iyo ni imwe itari well shared toko blame uhoro wigie ndeto yo tondu formula ya go share resources yathondekwo ni CRA yukaga thiini wa bunge abunge anyu mari oku toko blame mundu wothe utanathie BBI sharing of resources was one of the 9 items yeah riu na ti utindo gicoka KRA kana kuria kungi aca ni ndoigire ate akirugo ru ndoigire nie ngiuga ni mai maya ri twina right yamo otoria mundu wa Nairobi na ki na batingihotokera gwitu tondu watho uroiga atiriri that is article 43 of the constitution iroiga I have got a right to every resource na water eka define as a result that I must get anyita riu umuthi turagia na woguo ri miberethi ukaga ihitukiire kandara andu makanyua mai maru ina mandu na ki magauka guku Nairobi we gwaku kuria wikaraga Nairobi mai ma wagari witagia kirori kia mai muimite ndakaini ukariha ni njitagia kirori kia mai maitu bari anyuaga na kuria gwitu ciana citu na andu aitu matiranyua ngakuria atiriri urarigire guthie kugira BBI uguo niki why didn't you say so agriculture ne njuru kijuru ndaruta wira uraregire kuthie kuga management ya resources ti njega atia ko tangikiugira ko kijuru ndo wira woku kungi uregwatia Uhuru na kiri na ni urahetwo forum ri what did you say ndwitare si wa muthoni akwire uria oyire BBI let us stop this nonsense nikyo gwitimetire intellectual abortion yeah and intellectual dishonesty yeah intellectual dishonesty and intellectual abortion goria wega angikorwo thirikari ni kwaja very critical ya thirikari ni yeah haria hitie no muhaka ngoiga nego independent thinker na yeka ngakata ndirakuria atiriri angikorwo Uhuru muigai wa Kenya ya Njuguna wa Ruthi tia utinda we nagethagia ma TV ni na kuria kungira we nagethagia andika na ndakunengere arumere ku na athuri aria moe maundu ugire ku ndakuga ri ndigucoka njugire ku kungu thio na mbere kwanja gwathamia kinua bururi ngiba why are you looking for publicity using people's pride wetha ngumo urahuthira andu akandara atia nigetha wegune nigetha ugatuika prime minister nigetha ugatuika minister ukahuthira besa cia mundu kandara besa cia uwezo fund ukahe ari anyukwa na ari anyukwa besa cia uwezo fund gutiri mundu ungi ungihe tigaria makuna baturagiria maru thukuru ukarekereria tie kuria gwothe utathurirwo ndukahe kindu koreciria ku urona kwina cioro cia noguo niki ni to mundu arokira koiga ati na ndigwe ta ngurugama ni maraka njugu na ndikirugama atiriri ni tondu language neno guku mutiathurire ni angikorwo Uhuru ndeguthie kwa Raila guthondeka mabarabara mairi ngai baba warega kuhe mutumia basari tonda guikiria kura. It's an extremely sad situation. Bas. Now, finally, tondiona torenda kugania. Finally. Ni guthio igoti-ini. Finally. Ni guthio igoti-ini kuvinga BBI na kuvinga referendum. When you nyita baru referendum. Githidi yakwa da contribute ira murangana ke contribute Kiambu twice. The list ine ya contributors. Na acio bari kuma kiuga very good contributions. Na tondu itino kari, dino itino imoria ndirendaga ri, no gucicokia ringi. Eni, he mwe kwaja ndoigire very strong. Ere kuyo. Ndoigire atiriri.
national government ĩrĩa Uhuru atongoragia rĩ ĩna 35 factions. 35 factions. Factions ciothe njogu cia Schedule 4 Part 1 ciothe nĩ cia policy. County government policy. County government policy. There are 27 policies out of 35 functions. Angĩkorwo nĩ ndĩriugaga ũrĩa gũgwĩkwo rĩ ngoiga ũrĩa county agricultural policy, educational policy, water policy ngoiga rĩ no hatirĩ handũ thĩinĩ wa faction icio hoigĩte nĩ ndiricekaga kana nĩ gwĩkwo ũguo. Out of the 35 factions, there is no single function. The government shall ensure, they shall supervise, they shall receive results. Akiri o maheana mbeca. Na moigo ũrĩa gũgwĩkwo. Oversight ndũgĩgwĩkwo nĩ MCAs, county assemblies na Senate. That is not the executive authority. Yeah. The executive authority have got 35 factions. Nikwe de heo na final faction, that is 6 faction. The national government shall ensure proper and careful interpretation of the implementation of the faction of the county government. County government is a faction iko mina icho na ihinya na ina hinya gukira thirikari. Gwire undu ungi ni ndoigire controller wa budget na auditor general, they are the most corrupt people in Kenya na nio maraguru fao. Yeah. Auditor general ndoigire atire ni pathologist. Mundu ro sejaga mundu mukuo kuga arakuire niki mundu ahota kuiya bilioni 10 ucoke utwirage miaka 5 ni araire mundu ucio ena mbeca inabu cia kuhaka birithi ena mbeca inabu cia kuhaka magoti ni mukugirio guthie referendum ni URP matongoretio ni Muthoni na meguthie igoti-ini kufinga na magithie kufinga kuu ri ni megukora hamwe na maraga ungithikiriria language ira irario ni maraga ya thirikari ri na language ira na ni maikaraga kenge kwire ni ni thiete kinya Supreme Court guthitanga Muthoni na kaiya fairo ku ngeyeka Supreme Court ngeyete haya ngekeiyo atia fa ngithitangite kinya Judicial Service Commission na ngandikira maraga marwa na marwa kandika Nyeri maraga we mwenyewe. Ndaiwa corruption na impunity ri iri uraigwa riu Muthoni akiaria ri ithiite ni system ni ya igoti-ini ikuo. Yeah. Na ithuĩ ngwĩre horo wa mandu akandera ni tũgũtwara Alice Muthoni igoti-ini oko thirikari ndikumutwara to thirikari ni regete koguo ri ni tũgũthie kindu gitagwo private prosecution na ni tũkũhe DPP 14 days na mundu gwĩtwo kinoti 14 days maga uko manyitite Muthoni ni undu wa matharau maria mekitwa andu akandara ni tũgũthie private prosecution although ndire ona guya tondu kuigwa haya ni uramenya tondu ni ndiraririo gutuine ngerwo riu ndagika ciaku ni guthira irathira na he kaundu ga bata ndirenda gukuria no na ndagika igiri Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agirirwo gukorwo nake agikuria mundu tondu uga hena vacuum angiehera uria ugaga ingiringwo ni ngari kungithia ate mugikuyu ni agirirwo no ucio urona ta angianjia gukura makinya kahora kana niwe ugwetha kana ni mundu wirutaga akanjia kuoneka ti theru kuna uria ni mutongoria tondu nake ni kugucirio ni moi no ni ahotire gukorwo akiyambatiria na kihota ruriri rwa murora rukiuga ti theru kuna o niwe muthamaki twambiririe na kuga atiriri ya kunyitirwo ni kaganda jogu eto aje atiriri kunyitirwo ni kaganda Uhuru ndere kunyitirira ndi haisha na ndi gwati no riri andu ni moimire ndiroigira muthenya ungi ndiroiga ha ndiroiga atiriri ni kuona muthuri uyu ugwitwo Ephraim senator Ephraim Maina hindi yake bakiri anyitite andu na makagia na Central Province Caucus yari na hinya muno na koka kaundu ga kuhura thirikari ka mateta ageta andu magathie magaikara hau ndira challenge Maina muthenya ungi ndiramuria atiri Maina wathire ku ndugite andu roe kandi begwikata o enyewe ni mabe
Hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Kenyatta rĩ, andũ nĩmahũrire Moi mũno. Na makĩrũa Njoroge othe ya Koinange, Kissinger na what have you. Othe nĩmahũrire Moi mũno. No makĩũria atĩrĩrĩ nĩ ithe wa Uhuru. Nĩ ũrĩkũ ũcio mũkũndehera? Atongoria a Gĩkũyũ. Nĩ ũcio mũngĩnengera Uhuru. Amume thutha. Akamũtigĩra gĩtĩ. Yes. Nĩkĩrĩa twagĩcire Uhuru nĩegwĩka ũguo. No ũcio ta rĩu rĩ. Let me tell you. Nĩkĩ gĩatũmire David agĩe hinya mũingĩ ũguo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩhĩ gĩkĩ gĩtigũthiĩ na mbere kũruma kĩ? Ngai witũ. Yeah. Harĩ ũmwe wĩtagwo wa kamwanake arĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus. Mũndũ Mũisiraeli agĩthiĩ agĩkoma na thũ. Kĩmũndũ ndũngĩthũkia kĩgongona ũguo. Oire itimũ agĩtheca mũthu mwanake rĩgĩtũrĩkania kinya mũirĩtu ũcio ngirete. Yeah. Nĩ kwarĩ Joshua na Caleb. Acio erĩ no makinyire kĩ? Canaan. Yes. Nĩ kwarĩ Esther. Yeah. No kirie rũrĩrĩ ruothe rwa Israeli. Na akĩrwo nĩ Mordekai akĩrwo atĩrĩrĩ. We rũgama ũgitĩre rũrĩrĩ. Na warega kũgitĩra rũrĩrĩ rĩ. Ũmenye Ngai nĩ arĩa angĩagũthura. No nawe na rũrĩrĩ rwanyu nĩ gũthira mweka atĩa? Gũthira. Jesu ahome na arĩa angĩ othe nĩ gũthira megwĩka atĩa? Megũthira. Mũndũ ũcio ũtaracokanĩrĩria Gĩkũyũ nĩ gũthira gwĩka atĩa? Megũthira. Na Ngai no ekũruta mũtongoria thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Meja. Hũrai Uhuru kamwĩke atĩa? Na Ngai no ekuonania mũtongoria ũrĩa kwenda thiĩ na kĩ? Na mbere. No mũhaka tũkorwo na interest citũ kando na interest cia bũrũri kĩ? Mbere. Ũkĩrai muge tũkwenda executive prime minister. Nĩ gũtũteithia. Kaĩ tũgathiĩ kũrũrĩrĩ? What do you know something? Atĩrĩrĩ, nĩ tũhingũre nduka nawe ũmũthĩ twaima haha. Yeah? Niĩ njute milioni 6. Yeah? Nawe 5. No mwene nduka. Nĩwe. Ena shares iria nyingĩ. Tũtigĩthiĩ tũhingũre nduka na arĩa megũka Gĩkũyũ. Na nĩ ithuĩ twĩna share. Yeah. Do you know bare ĩrĩa tũkũhũrwo na nĩ tũteithĩtie thũ citũ nĩ kũhũra na ithuĩ kĩ? Nyona ta kura citũ cikũgayũkana mũgĩkinyĩria mahinda-inĩ macio. Kana Ngai witũ nĩ agũteithia tondũ ugire nĩ ta tũthũkĩte handũ. Meciria maitũ nĩ megũcokereria twarie na mũgambo ũmwe. Nĩ ũrona kwĩna mwĩhoko atĩ no twarie na mũgambo ũmwe. Gwĩkaga ũguo rĩ, he hĩndĩ ya kwaga gũthaitha mũndũ. Oya mũndũ ũrũme ũte. Oya arĩa maiyĩte indo cia mũingĩ ya basarĩ na andũ oyo tware njera. Nĩ kwambĩrĩria Uhuru nĩ ambĩrĩrie kũnyita andũ agĩtwaraga njera. Tondũ ũcio nĩ hinya na angĩaga gwĩka ũguo rĩ, egũkorwo agĩthũkĩria rũrĩrĩ. Tũrerirwo atĩ nĩ andũ amwe na amwe maratwarwo atĩ ti arĩa maratwarwo rĩ. Atĩ mũroneka tokora support mwena ũyũ nĩkĩo ũranyitwo. Eke ngwĩre, constitution kinya yo ũmũthĩ rĩ, ena prerogative of mercy. Yeah. But Uhuru ena right of pardon. Yeah. Wata utinda ũgĩkĩnuma mũthenya mũgima njoke atĩ nĩ exercise atĩ nĩ ndakuohera. Nĩ gĩtũmire constitution ehe hinya kinya ya ũmũthĩ ya Uhuru gũkuohera. Yeah. Ũrenda woherwo nĩkĩ na nĩ ũiyĩte na no ũramũgia. Yeah. Nĩ ndamenya wĩ mũici na nĩ wangia. Gito mwaka ngĩkweheria gatagatĩ-inĩ ka andũ ega na thayũ. Na rĩu nĩ ũrona bara ĩrĩa kandara. Tondũ mũndũ ũrĩa mboco ĩrĩa njũru ĩkuĩra nunga na ĩkanungia andũ akĩ akandara. I don't care. Mũndũ kwenda kũndwara igoti-inĩ andware this morning. Ũrakĩenda ũtwaranĩrio hamwe nani? Rĩu rĩ, we rĩ. Tikĩo ndĩragĩkwĩra hau ndũkũgera. Uga disclaimer. Nĩ woni wa PMG. Bas. Independent Thinker. Ĩni. Tukĩrĩkĩrĩria Delamonte wakinyirie kũ? Thank you very much. Rĩu rĩ. Nĩ ũraigua ngiwabu nĩ ũndũ wa Uhuru. My friend, twahota kũnyita an international company operating in 46 countries. The biggest 5, it is number 5 in America. Ndĩmĩtindĩke Uhuru eroreire. Ndahota atĩa kũrũa na mũthũngũ ũcio. Trump akĩnyita akahũra thimũ akahũrĩra State House. Do you know what is Del Monte? Na ndĩmũhũrĩte Uhuru do you know?
Uhuru akoragia kaundu kanini muno ndingĩigua mũndũ kũgeta ũgũthaka ũhoro wa Uhuru ũhoro wa constitution and the law. Let me tell you, I don't want to hear anybody saying that. Kana ara interview na human rights nake. You have to be sick. Uno mwako ko ndwe na akiri njega. Tukarekererio nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tunine muthungu na tukamunina. Tukoya ni muici na gatuka ni muici. PS Warrads right now ni a director wa survey. Mateta maitu mothe ni mararikirio ira na harona ni ma. Era kiri kwandika report. Yeah. Del Monte is coming back. How? Number 1, kwe migunda ya thirikari ĩtũire kuo nĩ ĩracoka. Number 2, kwe migunda matahũthĩkagira nĩ ĩracoka. Number 3, nĩ tũkwenda gũ coexist nao. We don't want to throw away the investor. Muikaranie muiguithanie wega. Nĩ tũkwenda andũ akorwo kũrandĩkwo andũ 10,000, 7,000 no mũhaka moime kandara. 70%. Yes. Nĩ tũkwenda rĩu tarĩu nĩ arakũria maembe. Maembe macio mothe amunye. Niki? Agore mandu akandara. Ni tukwenda muthungu ucio ri ena passion juice ici munyuaga. Niki kiragiria agia na outreach ya andu akandara gukuragia akamagurira. We want to mutual relationship. Osmosis kind of relationship. Eu ndakora atiri na we ni uranjirire ni uguka uthikiriria andu acio. Niguo ndirenda guka tuikaranie nao twarie wega tuigue piu piu. Ukethi na cara na maratathi macio mothe tu kila kitu. Turore. Ndirakwira riu na tariu ni gugutumira na WhatsApp. Wone, do you know how many plots I'm claiming? 36 itari ciao. Yeah. Ni kareji cigana mwendaga kuo. Riu ri ni kwina thina na thirikari ngohopu ni kuingirira uhoro ucio na ni kuingirira other companies, international companies. To Deramonte moiga marahuthira ika 22,000. Number 1, marahuthira 14,000, not 22,000. Right now on the ground is about 33,000. It's an extremely sad affair. It is sad. Na gutiro do jari itarutete evidence. No historical injustice. Gikuona kuragana. Last time maroragire mieri na mithiru. Na woka ni ukona mutumia ucio aroragirwo muthuri aracoka araheo mwana na Sicilian. Riu ni ithuĩ tũramuhiũhĩria na kũmũruta thibitari. Muthuri aroragirwo nke? Andũ a Deramonte kuoya ihiga akagũtha na akaigĩrĩra inanathi hau atĩ nĩekũiyĩte inanathi. But all that is said and done. Kĩrĩa ithuĩ ndorete na tũsucceedĩte na Uhuru thirikari ya Uhuru. Do you know what that means? Honestly, Alice wa Kameme haria gĩtirĩ gũthũkĩria Uhuru rĩtwa. Ithuĩ andũ a kandara harĩ nĩ ithuĩ tũragunĩka uhoro wa kwenda constitution na wathori. We are beneficiaries. Honestly. Kũrĩ turenda gũkorwo kwĩna the agenda 4, the biggest one single center in agenda 4. Udeda turore SMS igire ukiugaga ucoke ukiuge uhoro. Thank you. Ihinda rĩaku ri. Yeah. Nĩrĩa thira. Ndona ta wajiga gũkũ ndagĩka igĩ. Ke turore SMS ciganona. Nĩ kansela Bote kuma Muranga. Njogu wa Njoroge. Alice wa Kameme ni turamenya no umuhete wira wa gucambia Uhuru wa Kenyatta. Kai kwi democracy kirite Uhuru kuhotwo cira wa githurano gia president na agetikira gicokerwo. Ni kansela Bote kuma kure mwena wa Muranga. Eunice Githogori wa Rodiani, President Uhuru niwe uthi gataga kihoto muno gukira rais aria manathurwo. No aria me thutha wake nio mathiaga ta marahotomia kihoto kiu. Ni Eunice Githogori wa Rodiani. Independent Thinker ũhoro tondu nĩ wahende to nyingĩ mũno. Andũ akandara tũrĩ okuo na nĩ mwatũiguĩra twĩna Njogu wa Njoroge. Number 1 nĩ ngũmwĩta tũthiĩ tũgacerere mũndũ gwĩtwo Director wa Public Prosecutions. Nĩ ngũmwĩta tũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Kinoti na nĩ ngũmwĩta tũthiĩ kwĩ Maraga tondũ kĩhoto gitũ gĩtithikĩrĩirio kĩa andũ akandara. Ũici twana twara kũu ndũrĩ werutirwo wĩra. Uici twana twara mawabici mau ndũrĩ wa mavairo nĩ morire. Nĩ tũĩ kinya fake ngwĩre andũ akandara nĩ ngũka ndĩmorganize na kũu nĩkuo tũgũtwara petition na kũndũ guothe tũrĩheanaga 14 days nĩ ũndũ wa public prosecution. Number 2 nĩ ngũka ground locational level nĩ ũndũ wa kuorganize youth groups, women groups na ciama cia arũme kana athuri nĩ ũndũ wa gũcira
tondu public participation ni critical uria mugunda twaheo tugwika naguo na uria tukuiguithania tugwika ona kwa twina idea na idea imwe ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tukuhoya kugukorwo kwina the biggest center ya agenda K4 ni tukwenda kindu gitagwo cottage industries ni tukwenda kundu gwitagwo greenhouses ni tukwenda industrial park ni tukwenda gwitagwo kundu gwitagwo business center we want an agenda 4 center, the biggest of its kind. Twina investors na ni mokite na marenda kurehe 40 billion. Maundu macio mothe Njogu ni tuikara na thi ngutaririe na andu akandara cokeria igatho Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ona ndikwenda kumenya ungiekite kana atekite. The fact that ni araturekereirie twikira turekire aturariki Ondo wangai anyway ni ngatho makiria. Thank you. Asante sana. Na ni ndakena Gieterera nyambe njugie horo no ni murago ni sawa. Aya, etagwo Independent Thinker PMG Njuguna wa Ruthi no tuma nake ithaa riu rigima na ni atuhe ndeto nyingi na ndeto cia bata makiria especially ona gwithikira na gwiciria turi agikuyu lake nake wakariukia giuke ngatha ya Nyandarua nake agutirithia hau gangi ni gucokereria na riboti kuma mashinani.